Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutĩtie rami? Ndirona tarisha. Kana hihi ukagura handu atarii mahetũkagĩra o mũthenya? Okay, nduronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na ni ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia atalii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap, na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici ni cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya shilingi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no shilingi 100 tu, na thogora ũyũ ni hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũrakũnenehia mũthenya ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũkũigue nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie nĩ tũmenya Mũthamaki mahinda mothe ũtũmanaga na ũndũ wa kiugo gĩaku gĩkoragwo na hinya na gĩkoragwo na ũhoti he maũndũ Mwathani ũkoragwo tũbangĩire he maũndũ Mũthamaki wendaga gũtũruta he maũndũ Mũthamaki wendaga gũtuonia na mũthenya Mũthamaki nĩ tũgwetereire nĩgetha Mũthamaki ũtuonie gũtirĩ ũngĩ tawe kiugo gĩaku Mũthamaki gĩkoragwo na hinya mahinda mothe Mũthamaki twakĩamũkĩra nĩ gĩcenjagia muonere witũ ona mwĩcirĩrie witũ mũthiĩre witũ na mwĩkĩre witũ wa maũndũ Jehova nĩ twahoya gũtongorio nĩwe rekera roho waku mũtheru Mũthamaki anjie kũruta wĩra thĩinĩ witũ rekera roho waku mũtheru athiĩ na mbere na gũtũtungata athiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ndarehe rũgũ rwa magũrũ maitũ mahinya mothe ma ngoma ndarehe rũgũ rwa magũrũ maitũ Mũthamaki mothe marĩa moru ndaria wega waku ndaria ũhoti waku nĩ tũkũĩ ũrĩa wĩkaga Mwathani tũngĩkũringithania na kĩbaba na ndũngĩringithanĩka na ũndũ ona ũmwe Jehova no hana tawe na gũtirĩ hana tawe no wĩkaga ta ũrĩa ũngĩka mawĩko maku nĩ manene baba tiga nĩwe tũngĩrĩkũ tiga nĩwe Mũthamaki ona tũbũrũri ona tiga nĩwe mĩciĩ-inĩ itũ tiga nĩwe mĩtũrĩre itũ Mũthamaki tũngĩrĩ kũhoteka waugĩre ndũgũ tũtiga ciana cia ngoriai no Mũthamaki nĩ gũtũtũmĩra mũteithia roho waku mũtheru nĩgetha tũrĩa tũteithagia nĩgetha tũrĩa tũkinyũkithagia na nĩkĩo Mũthamaki nĩ tũrakena nĩ roho waku mũtheru ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ nĩgetha thiĩ na mbere gũtwarĩria athiĩ na mbere gũtũthamakĩra awanĩtwo Karanja mĩri yothe ĩkoretwo kinyume na mũndũ wothe wĩ haha kana kinyume na nyũmba yake mĩri yothe ĩkoretwo kinyume ona nginya Jehova mũtũrĩre wake nĩndakiria mĩri yothe Jehova nĩ tũramenya ngoma ndakenaga na nĩagĩrĩire gũbanga maũndũ matagĩrĩire awatwa Karanja program ciothe cia ngoma twaria wendo waku nĩguo gũkinyanĩra twaria wendo waku nĩguo gũkinyanĩra Mwathani aya marangio nĩ maroho moru twaria ũkũri waku rĩu Mũthamaki ciana ciao cirwarĩte twatangatha nĩ ciahona rĩu angĩ Mũthamaki makwĩte ngoro manahoya angĩ Mũthamaki makoretwo makwerekereria no Mũthamaki makaigua Mũthamaki mahinyĩrĩrĩkĩte to matiramenya ũrĩa megwĩka no tondũ baba nĩ tũkũĩrĩ no gũka nĩgetha ũriũkie ngoro ciao awa nĩ tũramenya no mariũmbũra to ũrĩa ayũbũmbũrire atĩ nĩ arakũiguĩte no rĩu nĩ akuonete aya no megũkuona ũkĩmaririkana aya no megũkuona ũkĩmarathima angĩ Mũthamaki nginya marigũ mekũruta kũ mbeca cia kũrĩha kũrĩa maikaraga Jehova rĩ tondũ we no ũheanaga mbeca ũromahe mbeca ũromahe idea cia mbeca ugĩte Mũthamaki ũyũ nĩ ũheanaga ambĩrĩte maguta kana grace ya gũtherema mahe grace ya gũtherema ũgatũra na kiugo gĩaku Jehova rĩ atĩ kĩrathimo gĩaku kĩrehaga ũtonga na kuga we no ũgũtũteithagia ũgatũtũruta ũrĩa Mũthamaki tũgũtherema maruti ũrĩa mangĩtherema no mahotanĩre mĩeri yothe raragia tĩri-inĩ Mũthamaki na maikiria magongona mothe manaria tĩri-inĩ twamaikiria vau ciothe njũru cianaria tĩri-inĩ twacikiria twaria wega waku ndaria hinya wa thakame ya Jesũ Kristo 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 Mwathani we renounce ungodly doors in Jesus mighty name mbere gothe tũko tũhingũrĩte Saitani akahũthĩra gũtũhinyĩrĩria nĩ twahinga mĩrango ĩyo yothe Mwathani erohia meciria maitũ tũmĩre ngoro ingĩ njerũ Jehova nĩ twamũkĩra ngoro yaku mũthenya ũmũthĩ nĩ tũramenya kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku nĩ ngoro yaku Mũthamaki wa thayũ tũramũkĩra nĩ twakĩmemũkĩra ũmũthĩ nĩ twamũkĩra rĩu Jehova nĩ twaregana na mũcukani ũgĩtana kiugo gĩaku thĩinĩ wa James tũregana na mũcukani Jehova twa submit na kũrĩ we nake nĩ akũra no mũthĩ nĩ twaregana nake twatangatha ndai na hinya igũrũ ciana citũ ndai na hinya igũrũ ya athuri aitũ ndai na hinya igũrũ ya atumia aitũ in Jesus mighty name twatangatha karĩa gĩgitũ mweri Jehova wa Oktoba nĩ tũrakĩgwatĩra Mwathani twenda kũrathĩra Oktoba ĩno tũratangatha Mũthamaki ndĩkũhana ta September thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Jehova na declare atĩ mweri ũyũ Mwathani nĩ ũrahe andũ mbura maita merĩ Mwathani ũramahe irathimo maita merĩ nĩ ũramahe connections double Mwathani tondũ we nĩ wĩkaga ndaria acceleration Mwathani mahe speed yaku mweri ũyũ arĩa Mũthamaki maretagĩra maũndũ mangĩ mamũkĩre mwaka ũcio ũngĩ mahũre mweri ũyũ no ũrĩa ũgwĩka Mwathani Oktoba ĩno rĩ nĩ tũmenya kwĩ magongona marutagwo mũno Oktoba especially Mũthamaki ma andũ aingĩ gũkua nĩ tondũ wa kũharĩrio kwa Halloween Mwathani no twenda kũdeclare nĩ twandedicate Oktoba na kũrĩ we twatangatha Oktoba Mwathani no kũmĩgitĩra twatangatha Oktoba no kũmĩmenyera Mwathani in the name of Jesus Christ o Lord Oktoba ndĩkũrega ciana citũ Oktoba ndĩkũrega biacara citũ Oktoba ndĩkũrega ma customers maitũ Mwathani arĩa manahinyĩrĩrĩka ona arĩa manarora ũtukũ arĩa manarora mũthenya nĩ tũingata mĩrimũ yothe ya kwĩhanania kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe kinya kĩara gĩa kũgũrũ Mwathani
Mwathani, I declare that fire of healing. Daria muthamaki a creative miracle. Daria ciama cia ũmbi. Mwathani, reke kũmbĩka indo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Kũrĩ muthamaki kũrabatara ũmbi wa indo njerũ. Daria ũmbi ũcio wanjie kuonekana. In Jesus name, Father, ndaingata arajĩ ciothe. Ndaingata arajĩ ciothe. Kuma matũ maniũrũ nginya maitho. Ona nginya nda na ithũri Mwathani. Ndadeclare arajĩ nĩ ciathira. Mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩa hana ndamĩingata. Arĩa mamenekete mĩtũrĩinĩ yao. Arĩa mamenekete hiko-inĩ Mwathani. Ndadeclare matikomeneka rĩngĩ Mwathani. Matikomeneka rĩngĩ marwendeka rĩu. Arĩa marabatara ma-customers marĩa mararuta. Ndetie ma-customer kuma mwena yothe. Ndetie ma-customer Mwathani. Ndetie ma-customer Mwathani. Angĩ nĩ makuĩte ngoro. Angĩ mũthamaki wa thayũ. Ona makerwo nĩ megũkua. Angĩ mũthamaki nginya makerwo mĩrimũ ĩrĩa menayo ndĩngĩhonwo. Nĩ tũkũĩ Jehova ũrĩa wĩkaga. Nĩ tũĩ Mwathani ũrĩa ũrathimanaga. Nĩ tũĩ Mwathani ũrĩa ũcenjagia maũndũ mothe. Arĩa maratũũra me mawĩra-inĩ kana me nyũmba kana me toro. Reke mũthamaki magĩe na this divine encounter. Let them receive this divine encounter, Father. Reke makuone ũrĩa wĩkaga. Reke makuone ũrĩa wĩkaga. Reke makuone ũrĩa wĩkaga. Arĩa mararĩra magirie maithori Mwathani. Arĩa mũthamaki maranyitwo nĩ gĩtoro mataramenya ũrĩa kĩhana. Matiramenya kĩrĩa kĩrauma. Ndaingata gĩtoro kĩu rĩu. Ndaingata gĩtoro kĩu rĩu Mwathani. Any form of oppression nĩ ndamĩabutia, nĩ ndamaingata Jehova thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ. Ndaria mwaki wa ũkũũri. Ndaria mwaki wa ũkũũri rĩu. Ndaria mwaki wa ũkũũri rĩu. Arĩa ciana ciao na athuri ao manandĩkĩtwo kwa ngoma. Nĩ ndamatunyana kwa ngoma rĩu. Nĩ ndamatunyana kwa ngoma rĩu. Jehova nĩ ndamatunyana. Ndatangatha nĩ megũgũtungatĩra. Nĩ megũgũtungatĩra. Mwathani we watũkuĩrĩire. We waitire thakame yaragia maũndũ mega. Ndario na ndegeke-inĩ no mũthamaki nĩ araria maũndũ mega. Arĩa mũthamaki wa thayũ mena metino taramenya kũrĩa hana. Ona irĩa ndũ itarahona. Jehova ndadeclare cianjie kũhona rĩu. Ndatangatha ironda icio cianjie kũhona. Ndatangatha ironda icio cianjie kũhona tondũ wĩkaga nĩ twakwerekereria ũgĩtũthamaka ũgĩtwarĩria na ũgĩtũhe mũthamaka kahinda kega. Thĩinĩ wa twa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa tarĩki 2 October mwaka wa 2025. Tugacokia ngatho twarĩ haha nawe aramithi. Mũthenya wa ũmũthĩ wacagũra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku na ngakĩhoka nĩ akũgitĩire agakũmenyerera na agakũrĩithia na ningĩ agakũhe kĩheo kĩu kĩa muoyo tondũ nĩkĩo gĩatũma tũtũngane haha mũthenya ũyũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ũmũthĩ tũgũthiĩ marathon twĩ haha ithaa rĩmwe, koguo mũtũkirĩrĩrie tondũ handũ hakwaga gũka nĩ kaba tũka mũigua kiugo. Yes. No na mũndũ nĩ muoka tene mũno, twacererwo nĩ thĩna, tuoka tene nĩ thĩna, twaga gũka. No nĩ menyaga no complainaga. Regina. But they are Arab. But they are Arab. Of course. Mutore kagera rimwe heire tutangiragio nĩ maũndũ. Gĩciĩ maũndũ matuko no maragĩthio mathiĩte. Maũndũ marathiĩ ugakora nĩ wathiĩ handũ ona rĩngĩ nĩ ũkwĩhĩkĩte no tondũ anga mĩaka no ĩrathiĩ ugakora rĩngĩ. Anyway. Na system iria tũrakĩhũthĩra nacio. Na twaingĩra AI maũndũ marĩkoragwo na thĩna ĩ. Ingĩ na kwaja matuko mama kũrigĩrĩria nĩ ũbatara ũkorwo ũgĩteng'eria namo tondũ amenya kangĩhuhwo rĩ. Of course. Amenya kangĩhuhwo rĩ no nginya ũkorwo wĩkĩte maũndũ mangĩ. Na season ĩrĩa tũrĩ rĩ. Yes. Amenya no. Nĩ ĩkoragwo ĩ sensitive mũno ti ĩrĩa itherũ. Afu bado tũrateng'eria mathaa tondũ umenye ningĩ mwaka naguo ndũkire hakuhĩ gũthira. Yes. Rĩu next month nĩ November. Afu December. Ngĩkũjũria nĩ cia handũ cia engage mũno. Okay, no way. Okay, you know that. Ate. Igwa kila. Ate wewe tukira tumoki. Ngego watiri. Ni kwenda marora nginya ore ndu moka show. Ate. Adi gojitete. Au ore twekira ri. Tutiumoki. Bale di roka na kiria. No me kwaja mamete kwaja. Mamete duti na tai. No ega hindi kabaide ogwo naguo. Te matuko maria turetera maundu wothe no hanike. Ugo.
Ni njira cia kuongeria. Ona niko cirike mundu na mundu tabacio ate focus ito ni kiugo. Kumbe kwa ndo matarona kiugo. Ala dressing good. Ale matumenyerete rikirite serious. Yes. But anyway, all the same. Toke na kanjo, toke na thuti. Kiugo no kiria. Yeah. Na tukuhujia ngai yowe. Ni so thank you muno makiria. Thank you kuri mundu wothe ukite. Asanteni sana. Ngumuthoma ihenya na ndagika oro imwe Regina David, Patience Bururo, Samboi Wainaina, Rea wa Boy, Tabitha wa Jiko, Eunice Masharia, Nancy Wanjiru, Mugabi Estara, Njeri Jeroge, Gena Glorious and Jojo, Mudugito Terinya Kanyaka, Kwina Goido Ngurecho, Elizabeth Kagura, Vicky wa Yesu, Evangelist Michael K, Eunice, Lydia Favor, Judy Lesingo, Mudugito Sara Jogona, Jane Murungi, Mudugito Eunice Masharia, Asante Wangoi wa Ithaka, Kate Matindi, Regina Kanyi, Thegio Mono Makilia, Tabitha, Darama Njao, Damar Njao, Doro Thege Thenji Official, Asante, Magike no Dienda Kuona, Dona Patience Buru, Dona Anita Kioi, Shix Mauncho, Trace Waigwe, Anne Igiria, Masi Karongo, na mudogo itu Florence Kemani, Alice Buyoya, ona kereda muona goku, Lois Muhende, asante sana na ariagio themakiri goku, karibuni sana nigetha tukoro tukigwa kiugo tafarida no roga miriro ni Express Terazo Center wira wa umunene gwikira terazo thina wa bururi wa Kenya mwaka wothe uraka ukoni uraka kanitha ni uraka shukuru hena go down urafanga gwaka kana ni uraka thoko ici cia county kana cia thirikari nene hihi ni apartment uraka kana ni mushi waku wa gwikira ni uraka flat roof ni ugufatara gwikira stairs common areas kore iguru basement parking area na ni ufataire gwikira terazo gutuma kure kwa Express Terazo Center nigetha utigirire ni mahota gukurutira wira na njira njega muno makiria ni tondu ucio niguo wira uria muhigirire naguo marathie county cio the 47 gutigirira ni mahota kuhingia undu uria we ungienda mari kuria Thamburu kwa ihinda riri mekurutwo Marara mekuria Busia hethoko ya county irakwo kuirekirwo Terazo gatagate ga kundu kuingi kuria mathiete na mbere na gwikira na kurikiriria haria hothe uri neho meguka mena rori ya kurehe materials na wale na mafundi ma gweka installation kogwe koni urenda gwikirirwo Terazo make sure no waria na Express Terazo Center tondu ucio ni gwira uria marutaga namba cia thimu irio kumeta nacio ni 0798 333 00798 333 000 mahurire kana machere hale Eastern bypass ire ya Kamakis handu hetagwo Karuguru ni ukumakora maririe nigetha mutirithanie kahora na mena lipa mdogo mdogo make sure no wambiriria kana no mahurira thimu nigetha mwambiririe kuruta wira na nigetha muhote kuruta wira na njira ria yagirire nao akonira fatara wikirirwo Terazo Express Terazo Center ucio ni gwira uria makiwigirire muno Dekirili na kure mwana wa Malindi twina Mali Pwani nayo ni project ya ica ikuhi iria turakwenderia ta kuheana ihutitie rami na ina mai ma tap na thitima project ino irio just 2 minutes kuma Hell's Kitchen na ndagika imwe kuma town ya Marafa hau ni ho thibitari wa Marafa sub county hospital uri official deputy county commissioner gatagate ka indo ingi ciothe indo ta giroetu Magarini vocational training center irio hau na Magarini Girls gatagate ka indo all social amenities including shukuru makanitha and everything ginya forithi icio the ire kou koguo wona waingira kou riwe maundu maku mothe mesa haha atari mahetukaga every minute ni tondu wa Hell's Kitchen na gutiri ate season ni atiria matokaga Hell's Kitchen yonagwo kuma January ginya December kuguka wake mukawa umuthi umatikoro na handu mangiria kana manginyua tondu gutiri mundu wakite mukawa haku moima Malindi magoka na magacoka Malindi kune ko bangiria kana manyui wona woka wake mukawa haha thini wa site ino turendia Mali Pwani gwiciria we ukuona customer ahinahi gwiciria gaka makiuragia mutie murambiririe kuruga turendia 250,000 cash uri hena mieri 3 ngiri magana matatu uri hena mieri 4 with a deposit of 100k duwe na baishi wetie mafu na uke inbox gwikirie more details nigetha umenye horo wigi goko 0798
008 008 078 kana ya Mr. Maina niyo 0720 203 721 0720 203 721 Oikuona kiurio gyo kiki project ino ona no uke inbox ojetie more details nigugikiria tuli na hota ukuhe ciothe nigugikiria wana woka inbox so make sure mwanjalia tuigire riu mwena uri ungi mathaa 11 muharu imwe nginya 6 kituthome hau mathaa 11 muharu imwe nginya 6 aya mathayo 11 muharu imwe nginya 6 ndenda kuhutiria andu tandu bũrũri andu nimekora mahingĩtwo nĩ Ngai sure na nende me kuna andu ingi nginya thaa ici mari nginya marakarĩire Ngai muno ona ngi manogetio nginya nĩ kũhoya ona ngi makanogio nginya nĩ kanitha ona ngi makanogio nginya nĩ kũhoera ciana ciao tandu ringi wahoire Ngai ndaiguire na Ngai agĩkũhinga na nĩ tũkuona maandĩko maugĩte mathaa 11 harĩ ũmwe nginya 3 maandĩko maugĩte atĩa na rĩrĩ Jesu arĩkia gwatha arutwo acio ake 12 yes akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra-inĩ ma Galili na rĩrĩa Johana aiguire atĩ aiguire arĩ njera maũndũ marĩa Kristo ekaga rĩ agĩtũma arutwo ake bũrũri tacoka rĩngĩ hau nĩgetha andũ manyite kaũndũ ke hau kagwĩtwo gabata mũno na rĩrĩ Jesu arĩkia gwatha arutwo acio ake 12 so bũrũri haha Jesu arutwo 12 na matha na matũmire erĩrĩ ndamũtũmire wike amera mathi makahunjie no ngora Jesu rĩ atha na mathi makahunjio rĩ he kũndũ bathiĩ maandĩko muga athiĩ Galili na nĩguo menya arutwo mũco ya arutwo maumĩte Galili aingĩ maumĩte Galili koguo matũmwo mathi kwa andũ arĩa angĩ rĩ Jesu athire kwao tondũ hingo ciothe bũrũri Jesu agũtũma wamũthiĩra agũthiagĩra gwaku yes ndiko nyitete point yo ndamera ndiko menyitete agutuma wathika yes hingo ciothe ratungatira Ngai tata mathoma rĩngĩ manyite na rĩrĩ Jesu arĩkia gwatha arutwo aciake 12 Jesu arĩkia gwatha amatũma mathie mission mathie makahunjie no kwao matiga tondũ matiga atumia tondũ Petro nĩ akahikanĩtie matiga nginya ciana matiga nginya indo ciao mathie mathĩkĩra mwathani na rĩmwe kuna andũ thaa ici ũrĩa mareka ona nginya ũkũgũthikĩria handũ gwathĩkĩra mwathani tondũ nĩ ũngĩthire kũndũ kũngĩ nĩ ũngĩthire gũthikĩria handũ hangĩ nĩ ũngĩthire life ingĩ no matua nĩ ũgũka haha hingo ciothe Ngai akwĩra wĩke ũndũ wathĩka rĩ ndaikaraga ũguo maandĩko mugĩte werĩ athire Galili na arutwo aya tiga o ũmwe tũmĩte Galili aya ngĩ tũmĩte Galili koguo Jesu athire gũcera kwao mĩciĩ athire gũtungata kwao mĩciĩ o mathiĩ rĩ we atigwo mũciĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtungatĩra mwathani nake agũconore ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtungatĩra mwathani nake age kũrora mabata maku na nĩkĩo nginya matũma mũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ndamũtũmire rĩ he kĩndũ mwagire makiuga aca gũtirĩ kĩndũ twagire nĩkĩ tondũ acugurĩkĩire kwao mĩciĩ ũguo nĩguo mwathani ekaga wamũthiĩra wamwathĩkĩra nake akarũmbũiya maũndũ ma gwaku nĩkĩo athire Galili tondũ nĩendaga kũmeka atĩ kũmarũmbũiya kwao nĩngĩ kwĩ andũ meha maratũthikĩrĩria ũkona tũtungatĩire Ngai nĩguo mwathani na nĩngũtungatĩire rĩ gũgũthiĩ atĩa tamaka Ngai nĩwe gũthiĩ gwaku Ngai nĩwe kuonania gwaku kũu amatũma erĩ acoka athiĩ Galili athiĩ kwao we athiĩ mĩciĩ arabu maandĩko makuuga atĩa akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra-inĩ ma Galili koguo nake athiĩ kũhunjia athiĩ kũhunjia kwahunjĩria andũ ao nĩgetha makĩhunjĩrie nere ao mahonoke na niĩ ndĩetĩkĩria andũ amwe haha na to bũrũri ndĩetĩkia mweri wa 10 nĩ ngona connection mweri 10 mũno niĩ nĩ ngona connection mweri 10 mũno na ona ũngĩcũthĩre he kĩndũ ndĩrandĩkire igũrũ rĩa mweri 10 to nĩ ndĩrigwĩtheka mweri wa 10 rĩ niĩ ndĩetĩkia kwĩna mbura maita merĩ nĩ ngũka gũbundithia handũ kama kĩũgũ nĩ kuuga atĩa mbura maita merĩ niĩ ndĩetĩkia kwĩna mbura maita merĩ mweri ũyũ na nĩetĩkia kwĩna andũ me haha Ngai akũrikana maita merĩ no Ngai akerigo ri mweri 10 augire nĩ gwakona na mbura maita merĩ na ũgĩcũthia thĩinĩ wa Joeli 2:23 maandĩko mugĩte inu andũ a Zayuni rĩ kenai nĩ tondũ Ngai nĩamũheire mbura ya mbere na nĩ akũmũhe no ya mbere na ĩrĩ ĩngĩ ya kũrĩkĩrĩria kahinda ka mweri wa mbere in fact kwariganĩrwo Israeli rĩ mweri nĩguo metaga wa mbere tomenya maikara igĩrĩ ena sacred na civil yanjagia rĩu na nĩ kĩrugire mũndũ raugaga Jesu gũcoka mweri 23 araugire kũringana na kalenda ya Israeli rĩ nĩ rahĩtire kũringana na kalenda ĩyo tondũ Israeli tiho ĩranjĩrĩria rĩu ona kĩ ti kũru marona kĩ rĩu nĩ kĩrugaga ũguo tondũ maandĩko mugĩte mweri wa mbere ũkĩgwĩtwo thĩinĩ wa mweri wa mbere rĩ nĩ Oktoba nĩ Oktoba itũ akiuga mweri wa mbere rĩ ekuria
mbura maita meri na no menya mbura cia Bible ciatiganite meri 6 imwe yokaga October then November iwe ngi March na April kwena forma na rata koguo na imagine rugatia ati guciurie ciothe hamwe mbura ri yumaga ira mweri wa 10 na 11 na ri maire no totoi ndio tu kahinda kene kuraga na kwe mbura mweri wena neno ni yuraga ngai akauga atiriri mbura ici cierere ikura hamwe koguo akauga atiriri gap eno ya meri 6 ri ndiriho tando aiko mbura eno ubati kom eno ege ubati kumetera meri 6 na ngai uga cikuranira hamwe ri aruga atiriri ni ndefutia gap kipindi kiria ungiretereire ri ni ndefutia aiko hena time ungiretereire ni ndefutie koguo ciothe cioka ci hamwe ni ndanyita time yo the damn FTA nuguo niguo ngai ekaga ngai borothi no akuhe kiria rabatie kwamukira mweri wa 10 kuhe thaa ici na kiria weterire next year kuhe bado mweri uyu koguo niguo arauga akiuga kuhe te mbura mweri umwe mbura tofauti ri arauga nenda time yo ne ndame FTA period ino ngiretereire ndame FTA gwika maundu mendabo ndugweterera ngiretereire na ndimekunda ndumukaruta makihoya nginya mweri uyu neterera likini wetagire nginya no ugeni ukongerwa musara ngai akwongerera musara uria ngira kohira mweri uyu na mweri ucio ungi kindu uretagira wike next year ngai atume wike maundu meri mweri uyu ureciragia mweri uyu gwikira undu fulani ona koretwo murendi wanja ugure igiri ureciragia kugura kimwe ugure igiri ni tandu ngai akuhe mbura maita meri ona ureciragia ati ni ugweterera kuri ngai akoramiria mihaka maita meri weko kana wagura na wambia gwaka we ureciragia kugura na wikarangi no ugure no wambiririe gwaka koguo na mundu wetagiria maratathi next year no moke mweri uyu tiga uguo moke mweri uyu na toro uguo no kiacere Kenya kana moke na thie na that's it uguo niguo ngai no heane na nie ndetikie mweri uyu no mbura maita meri na reko ni urathikiriria unjugure ndirauga kwina mbura maita meri mweri uyu wa 10 so nie ni ndirakenio ni mweri uyu ndireterera uguo na to mbura maita meri ni ndireterera acceleration he maundu mangira ndireire no tandu to mweri uyu ngai arauga in fact ugire mweri uyu ri to uguo ngeka ngamuhe ngano na ndimuhe maguta na ndimuhe nginya ndibei niguo ugire koguo ni mukugia na magetha so nie ni expect mweri uyu he na maundu in fact andu re mekira thikire gitu ri ni nguonania mbura maita meri ri iramaanisha maundu maigana niguo ni maundu 18 maronanio thiini wa mbura maita meri hiri mandu kumorugo horo wa double in ri irari horo wa maundu 18 thoma hau baro thitigara macio hey so Gradis McCormick goku enyanya double oh my god na riria Johana aiguire ari njera maundu maria Kristo ekaga ri umenye Jesu ni atumana uthii kuhunjio na kene athii kuhunjia Galili no Johana njera ni anyitirwo no rikane Johana ndanyititwo ni gweka uru anyititwo ni gukemera tando ni muthamaki oya wakinya kahinda oya mutumia wene muthamaki mutumia wene na mathi nake na ru thiini wa mutumia ucio ari kana ka mutumia ucio tago Herodia ri gakikaina wega muno gakiurio ni kigekwenda to ne kainire wega muno gaikenia andu re metetwo birthday ya Herode tande Herode ni athondekete birthday birthday ori kene no akenia andu re mekwa anene agwetete guku ma prime minister okwenda ki na kiakirwo Herodio to neigwa oru muno tandu Johana ni erega kihiko giki Johana ni aria maragia nginya kuri gotabati kwari Johana ni aria maragia nginya mategwitigira ihiko-ini ciene ndara makaga na to kihiko kia andu ati online aragia nginya ihiko cia andu nene o ne muthamaki ana muthamaki ndoneka wega ni kuhikia mutumia ucio na imagine fraud online ugithi kwandika werege president ati ni we kauru ni kuoya mutumia ucio kuhikia yes Rukio na kene ndete aikare na muthamaki niri koguo ni Herodia ni go niki Johana arajukirira uguo ndareke njikare no uyu tagire ti diedo ndareke njikare nake rukire tukare ari Haini akorire muthamaki akwenda kiri Herodia agithie tamaka kae na kanya kega muno kae na kanya ga gwitia kiria geko na kera gono kone uthamaki nuthu ni ukuneo kanya gaka gagitunywo Herodia ekirasa etia kiongo kia Johana rukiuria kiongo ri kaire tugane go kaina ri na tio momu wao haina ri ya gwitithia naki na ni wega ukurane kanya wane ori kahuthire wega kwi andu mangituma wona kanya ogate auma na kanya ga gwitia kindu kana mugunda ngietirie kana nyumba ngietirie ni ngianeirwo no yoro tie kiongo kia Johana Mubatithi gote kanya atwareku that's the thing kwende rukio ngokira guteithia naki
niĩ kwĩna nikĩrĩ tũngĩugire aca reke njetie kĩrĩa ndĩrenda na niĩ barothi ndũgetikĩre gũthũkĩrio kanya karĩa waheo nĩ Ngai no heo kanya ũkĩra ũkahũthĩra wega uthikiririe andu magute Herodia mekuo Herodia mekora wiki uria marakena no ti wewe wekera gukenia haha ina kanya na ruko Johana ntando gitumike uri ru ni akoretwo nyititwo ni tando wa maundu macio mothe na agikio njera na ru ikio njera ri atana bakoragwo ri ekoure uri atana bakoragwo ri akiigua ria Jesu areka akiigua ni aringa ciama akiigua ginya ni atuma na ukahunjio akiigua ginya ni arahunjia agituma na kiuga atĩ rĩu na rĩrĩa Johana aiguire arĩ njera maũndũ marĩa Kristo ekaga rĩ agĩtũma arutwo ake akĩmatũma kĩmera atĩa makamũũria atĩrĩrĩ we nĩwe warĩ ũke kana twetereire mũndũ ũngĩ o nĩ Johana no toy Johana ona bũrũri kumũĩ Johana ũyũ rĩ nĩwe wokire ta ecabarana nĩwe wabatithirie Jesũ na ndu tũrĩa gĩũka na roho wa Ngai akĩaria akiuga ũyũ nĩwe ũrĩa Ngai endete mũno ona akiuga atĩrĩ ona ndingĩtĩkĩrĩka kũhutia iratũ ciake kana ndigicie iratũ ciake ũyũ nĩ Johana koguo nĩ amũĩ wega mũno no Johana hena thĩna wĩ naguo Johana ikio njera rĩ eciragia Jesũ nĩ egũthiĩ kũmũrora Johana ikio njera rĩ eciragia Jesũ nĩ ekũringa kĩama na ume njera no Jesũ no gũkira kirĩte ndaracugurike njera nĩ matarainie tondũ nĩ amwe toro uguo ti ati ni amwe arafu ri ni amuteithĩtie ũtungata-inĩ tondũ nĩ wamũbatithirie koguo nĩ expected ona ko Jesũ nĩ ekũndora tondũ nĩ witũ ri nĩ ekũndora tondũ tũrĩa ministry ĩmwe no Jesũ ndathire kũrora gũcerera Johana kũrĩa njera Johana akĩhĩngĩka akĩgĩa na nganja akĩrigwo atĩrĩ ũyũ no Jesũ agĩtũma arutwo ake kai tathi mũmũria atĩrĩ nĩwe ka tweterere ũngĩ Ruru nganja ĩno yokĩra ha ibũthi no mekwenda magire nganja na Ngai hai tabothoma hene getha tuigue nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ cokai mũkere Johana maũndũ marĩa mwaigua na marĩa muona imagine Jesũ aũrio kĩũria kĩu ndacokerie etire tumumu hau hai tabothomere ũrĩa arĩa macokerio atumumu nĩ marona na arĩa mathuaga nĩ maretwara na arĩa marĩ na mangũ nĩ marahonio magathera ta imagine we nĩkĩo ũrenda nĩ kĩama no arakwĩra he angĩ mararingĩrwo ũnjĩre kana ti hĩndĩ ũkũhĩngwo makĩria ũrarigwo atĩrĩrĩ ũguo nĩ karaga kũnjĩkĩra nĩkĩ ũmenya aratũmana tondũ Jesũ rĩ ndaramũringĩra kĩama njera no Jesũ athiorio kana nĩwe kana gwetererwo ngĩrĩ amera ikari hau eta itumumu hau cionje andũ mena mũrimũ wa mangũ amahonia amera atĩrĩ ũguo muona rĩ no ũguo moigwo thiĩ mũmwĩre in fact ndiete aracokerio nĩ tuona ciama ikĩringĩka na we njera ndararinga kũrĩ we hau nĩ ũkũhĩngĩka abotiga ndũkũhĩngĩka we na kwĩ andũ mahĩngĩkire nĩ tondũ barothi arathimwo nĩkĩ na tinie na okoo rĩu Frodi akĩngora media-inĩ hangora media-inĩ Frodi harĩa ũkinyĩte ũkĩrĩ andũ a media matũrĩte kũu mĩaka matarĩ wakinya hau na ndiũĩ mũno no ndingĩhĩtia mũno kwĩ angĩ ona makorwo mena wĩiru makĩrigwo atĩrĩrĩ of course na makahĩngĩka mũno atĩ ũyũ rĩ okoro rĩu gũkũ Amerika andĩkĩrĩte mĩaka 5 atherema atĩa rĩu atĩ no aratangathwo nĩ agũra mũgũnda atĩ Pastor Cephas athiĩ kwendarĩkĩte nyũmba yake atĩa ũkahĩngĩka nĩ tũhĩngĩkaga mũno nĩ arakĩire mamu wao na hĩndĩ arokire mũrĩmo imagine hau nĩ ithuĩ tũtũire gũthiĩ twoka atĩ athomithagĩria ciana ciake kũ ta igua niĩ ndihotete nginya gũthomithia ciakwa niĩ ona ndirĩ ndagũra kĩwanja ona kĩmwe kaga atĩa isi Johana hĩngĩkaga nĩ ũguo nĩ rĩguo andũ rĩngĩ makĩringĩrwo ciama nĩ rĩguo andũ rĩngĩ magĩkĩrwo maũndũ nowe ndarekĩrwo nginya kĩrwo kana nowe ndo Jesũ akĩgĩa na doubt kana nowe Jesũ kwanja rute na bũthi njũkire kwarĩria andũ mahĩngĩtwo nĩ Ngai andũ maigua ta Ngai amahĩngire atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mwathani ũyũ ahikire nĩkĩ na tiga ũguo niĩ nĩ niĩ first born ndirĩ ndahika no that born wa gwitũ ona 50 born ena to mahatha me first born ndirĩ ndorio henda nderagũria njĩra atĩrĩrĩ mũhunjia ta ndora njĩra rĩ anga nĩ kũcaria kĩmũndũ na ndandeo ndetike ndĩrĩ haha ndĩkanjigue atĩ nĩ gũcaria kĩmũndũ nĩ gũcaria kĩmũndũ nĩgetha niĩ kĩhikie tondũ rĩrĩ rĩu rĩ arĩa manjĩtaga tata rĩ nĩ mahika mena ciana
Arĩa manjĩtaga tata. Arĩa mamwĩtaga tata. Nona rĩu nĩ mahika. Nona. Na rĩu akanjĩra atĩ niĩ ndungatĩire Ngai. Na niĩ nginya ndiĩthahagia. Niĩ ndũgamĩte na Ngai ũũ. No ngagwakwa Ngai ndaroka. Niĩ ndiramona. Aya angĩ tonge tũnini twa sister tũnebio tuothe rĩ. Twĩna andũ. Twĩna nginya ciana. Rĩu twanjĩraga tũratugaga nĩtũkarũgamĩra ũhiki wakwa. Rĩu arĩa makarũgamĩra ũhiki wakwa nĩ twana twao. Ndũkũhĩngĩka. Evio. Ketwaria ma. Coka korwo tungatĩte. Tiga ũguo korwo tungatĩte mũno. By the way, ndikanda kũrĩa hĩndĩ ĩngĩ haya mũirĩtu ũngĩ arokire ranjĩra. Nĩ mũtũmũrĩri mũno. Atĩ mũthuri wake ndendete maũndũ ma Ngai. Ndendete ũkonja maũndũ ma Ngai. Ndendete. Na kĩrĩa gĩtũmĩte mene maũndũ ma Ngai ndakũrĩa nĩ sisters yake. Ati sister mwana mena meka zaidi ya 60. Na matuĩte kanitha-inĩ no matirĩ morio. Nĩguo mena makaigana above 60 na matirĩ morio. Na matuĩte mahonokete na kĩhonoko. Ndũgũtũma na kĩ-Johana we. Ndũgũtũma na kĩ-Johana. Na ndĩmekũenda thaa ici marĩgwo mahĩngĩtwo nĩ Ngai mũno. Tandũ hena maũndũ marespectaga mwaka ũyũ ũgĩkinya hatũkinyĩte. He ũndũ moko mekĩte na matiĩkĩte. Na Ngai kanĩ arekĩra ngĩ. Kwenye ukigwa mũndũ ũrutĩte testimony kana guka kosi eringirwo ku. Ni testimony yo rĩ karĩkĩ. Rĩngĩ ũkorwo weteria mwathani atĩ nĩ ekũhonia diabetes. Ukigwa mũndũ atĩ nĩ ahonia diabetes kana ka Ngai kanina nĩguo hoete rĩ kanina tarakĩhonia. Ni ukigwa Ngai nĩ ekũhinga. Sonoga ũigua arahonire wendarĩ fasting no nĩ hĩndĩ ya kũrĩo ima. Nĩ ruo. Rĩu ũguo nĩguo Johana arĩ. Tathama ho. Nĩ manjĩra ũtungatĩte wĩ kanitha-inĩ. Yes. He mũndũ mũrata waku na ti mũthii wa kanitha ona wĩra na hika. Tiga ũguo na to kũhika ahikio nĩ mũndũ. Ahikio nĩ mũndũ maanisha ngiuga ahikio nĩ mũndũ. Tondũ to kũhika tu. No ũhikio nĩ mũndũ ũrakũhũra. No hikio nĩ mũndũ. Atĩ mũndũ ũcio ũkũhikĩtio ona nĩ ũrakenio nĩ mũndũ ũcio ũkũhikĩtio. Tondũ nĩ mũndũ. Ona ndirakiuga atĩ no ega kĩrĩa rĩ. Na nginya mũndũ ũcio nginya mũhuko no mwega. Atĩ mũtiranjĩrĩria ground zero. Mũtiranjĩrĩria ground zero. Oka na indo. Itazi ndĩbangĩte. Mũtirabatara gwetha. Na rĩu tũrĩte haha kwa Ngai. Ũhoete ũgathio ũgakahũrĩra nginya Cephas thimũ ũkũhoere na gĩkĩma gĩtiraringĩka na he mũndũ nginya ndarĩ ahũra nginya Cephas thimũ ndarĩ amũhũrĩra no nĩ amonaga karigwo hihi nĩ ũkũigua ta Wahĩngwo nĩ ũkũigua ta Wahĩngwo ũguo haha nĩho Johana arĩ na nĩ ndiũĩ kwĩ andũ me gĩthĩna-inĩ thaa ici metĩkĩirie Ngai mĩaka mĩingĩ gĩthĩna kĩu nĩ mekuma na nginya nĩ mahĩngirwo ũguo nĩguo marĩ ta thoma hau igũrũ rĩa Jesũ arauga thoma hau igũrũ rĩa Jesũ arauga ate na arĩa mataiguaga nĩ maraigua na arĩa akuo nĩ marariũkio tiga ũguo tiga arĩa menjera nginya arĩa thimũ mwĩre atĩrĩrĩ to arĩa atĩ itumumu nginya arĩa akuo nĩ marariũkio nĩ njera rĩu akĩrigwo gakwa na nĩ kahũthũ rĩ ndauge njohorwo nĩ mekũya andũ me thĩinĩ wa njera marathikĩria thaa ici wĩ thĩinĩ wa njera fulani ũrĩgwo mwathani ndwarikana mwana ũyũ wakwa rĩngĩ ũrenda athomere cukuru fulani rĩngĩ no ũrenda kũiga biacara fulani ona nĩ mbeca fulani wendaga gũkinya no itikinyaga no hagoka mũndũ ma ũkona mũndũ ũcio biũ ma oka kũhĩtũkĩte karigwo kaniĩ rĩ kangĩ kĩhoya kĩ taigua Eunice Eunice bado ujigagĩra we Torio. Ate Wanyambura na hano atwirire kana atĩ akenaga nĩ kũigio. Nĩ bro. Hano Wanyambura ngiuga tũtiũĩ haha kĩũria gĩkĩ nĩ personal. Kĩũria gĩkĩ nĩ personal. Na nginya thĩci magĩrĩrwo gũte hiyo sorry mimi uuliza kila siku. Ate na kene oragia by the way. Ate agũkuga atĩ akahikio nĩ kĩrĩa rĩ. Tika nĩ mũndũ ũmwe na tũiguretwo kĩa. Yani arirwo kĩa no etirwo mũndũrũme kĩa ũrĩ oka rĩ ti mũhũthũ ti hana kĩa ti mũhũthũ mũndũrũme aburoti ino mĩakinya no hane tocereirwo kũhika no ahikio nĩ mũndũ ũngĩ wone ona kaba ũguo ũracereirwo ũrĩ kamenya iria ciothe ũngĩkoretwo wegete ona wone kona wike rĩ ndũngĩrakinyĩte hau na kwĩ andũ nginya thaa ici o toguo haha Wangũi arauga kwĩ andũ magire na nganja na Ngai ndũcokagia mahoya
Ngai nducokagia mahoya Ngai nducokagia mahoya aiko bare no ndurite horitwo nginya mugundo uyu ni wakwa no and ko turatutunyaga na Ngai ko tonaga kwacha ni kwenda waririe riri andu aria mathia fasting muno hena andu frustrated maraigwa Ngai amahitiirie pio tondu mathia fasting no cio ndimona ugicenjia yani kweo pio ukahoerwo ukehinga nginya ukaruta nginya gukiruga mona project fulani ukaruta witikiti tu mothe ni kuingirira no we haha Johana tungatete Ngai miaka yoke yothe ha ni kurekeria tungata no ni arahingika Frondi tana tari hauta ke tuthome hau basi ya mwisho nigetha njie gutaria maundu maya kurathimwo ri riu ni hau riu no na riu Jesu gatiriri ni atariria no gathimo mwiri uguo acoka arekeria no gakurathimwo niki kurathimwo ri ni mundu uri utekuhingwo arakare ni undu wakwa that's it ku aenda kuonania atiriri Johana ni ahingitwo na akarakara ni tandu wa Ngai maundu meri ni muhinge na akarakara ni tandu wa Ngai ararakara ni tandu wa Jesu riu atiri Jesu ko taranjigwa ko tarikani ni ndagubatithirie ko tarikani uria ndirutire ko tarikani uria ndihingite ko tarikani ona uria ndanarugama na maundu maingi ko tarikani ni kinyane ni intercessor ndi asha wa kanitha ndi wa praise and worship na ginya nganganaga kugura nguo na ngikinyetie praise and worship na matinganganaga na niguo nie ngwirutagira nini mbangaga ite kanitha-ini ni nginyaga tene ko taramenya ko tarona ndi njera ko tanduta njera no ukahingwo ni Ngai no karakara kwi andu mahingitwo na makarakario nginya ni Ngai makona Ngai ndurandirikana Ngai ndureka no Jesu ugitirire kurathimwo ni uri utahingagwo na karakara ni tandu wa Ngai koguo augaga atiriri ono korwo kia magitiringitwo ndubatie na Frondi tareke twari haha ona ndirona haha Johana ni abatie kurutwo kiria njera tandwe njera ni abatie tondu uri Jesu ti mugeni hariwe ni amui na kwanja njera ni kwaria ma njera ni ti maheni aria ma ni rwakora we njera ni kwaria ma kana ogeka kiundu kiega yani njera ni undu wa kwaria ma njera ni tandu wa kwaria ma ti kwaria maheni na ti kwihia tondu hetie koguo ndohetwo na kihoto ti kihoto ni fitina actually ni rumena rwa mama imwe tu Johana na Danieli mari WhatsApp group wemwe oya merothine nake woho ni undu wa kwaria ma tamazin na ndenda ndiriri andu marathikiria haha ni wikoraga handu ta hau na ndugetikire kuhingwo tandu ungena mothe ndararia ndakirite oroguo ngithie ndaramenya ngithie ndomumenyithia ndoi we njera acha taru andu meha marabatara kuhika ri ndoi Ngai ndoi ni marabatara kuhika Ngai ndo ni oi marabatara kuhika Ngai ndaramenya ciana ciaku ni irabatarania guthie cukuru Ngai ni aramenya na riu ri hindi kibarothi ku hindi Ngai na njuga kesi ya Johana ri yari tempting muno tandu Johana ri na ni njoragia kiuria tatuone Johana ni arutwo njera ni arutwo njera agiathire ku tandu riri tandu riri kesi ya Johana kiria tumaga hingwo ri tandu hai na muonere wake na hai na muonere wa Ngai no cio nugo thina tukona guo sometimes hai na muonere waku na hai na muonere wa Ngai hai na kahinda gaku na hai na kahinda ka Ngai hai na programu yaku hai na programu ya Ngai na njira mundu atiriri na ni ngwenda gweta haha umuthi te komaka Daudi ugire atiriri mwathani no andikite muturire wakwa ibuku-ini riaku uguo ni gugire njokere ringi erire mwathani no andikite iguru ni kuri ibuku ritagwo the book of destinies riandikitwo rucio rwaku in fact for all the ibuku riria iguru ni riandikitwo next year yaku ikahana atia ngomeha uria kubangagira meho uria Ngai nake gubangire o niguo Ngai enda gukahanika hai ibuku riandikitwo destiny yaku koguo hai ibuku riandikitwo destiny ya Johana na riandikitwo Johana ri ni fwarana oka kuhariria njira yao ya Jesu akinya wira wake ni wathira Jesu akinya ni wira wake okay tuweka atia kuhariria njira ni akinya koguo wira wake ni wathira yahurukere taceti so kiria giatumire ndangerutirwo tandu ni arike wira oi ndiko kio guthia hau
Koguo nä kä gatå ma Jesu arä gå atä rä rä no njarie kiugo no ndarie kiugo rä egå thiä kå egåka kå ruta wä ra å rä kå wä ra wake kä rä kä tie no eko ndå rä kä tie wä ra tathikä rä ria tandå tio wa mbere tå rona thä inä wa tåmwe ithano rä tå rona arutwo a Jesu Kristo rä o enyewe magä kä o njera ä no mä mandä kå må gä te Jesu atå maga mwathani atå maga araika makahingå ra mä rango makauma. That's it. Utarĩkĩtie wĩra mwathani ndangĩtĩkĩra wĩkare njera ĩyo tene na tene no nginya ũngiuma njera ĩyo angĩkorwo ndũrĩkĩtie wĩra no ĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie wĩra no nginya ũngiuma na he hĩndĩ twathomire haha tũkiuga atĩrĩrĩ Ngai akĩrĩria kanitha wa Simuri na wĩrire atĩrĩrĩ nĩ njũĩ atĩ ũrĩa ũranyaririka ona kũhinyĩrĩka gwaku ona nĩ ũkũnyitwo wĩikio njera ndukũ 10 so koguo gĩthĩna gĩothe bũrũri tũrageragĩra nĩ kĩrĩ expiry date. Oh my God. Kana nĩ mũrimũ, kana nĩ kũnyararwo, kana nĩ kũmeneka, nĩ kũrĩ expiry date. Gĩthĩna gĩothe kĩ expiry date. O tiga angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie wĩra waku. Na nĩkĩo nginya ona atũmana nginya thaa ici Jesu amwĩrire ũguo tu endaga tu ambatĩrie wĩtĩkio atĩ ciama no iraringĩka ona korwo ndũringĩirwo rĩ no iraringĩka nĩguo ndakũmwĩra ona korwo ndũringĩirwo no iraringĩka na ndĩrenda njerie mũndũ wĩ haha tũgũtete nĩ ciama gũtarĩ no iraringĩka akĩrwo tiga ũguo erwo nginya andũ arĩa kũrĩ mararingĩka itumumu nĩ irona ithua nĩ irathiĩ ona arĩa mena mũrimũ wa mangũrĩ nĩ marahona koguo ona korwo ndũringĩirwo ciama iria kuo nĩ gĩakuĩte gĩkinyu nĩ gĩakuĩte gĩkinyu ona korwo ndonete rĩ cirie kuo koguo ndũkagĩe na nganja na ciama cirie kuo na nĩ kwĩ andũ mena nganja na ciama na nĩkĩo ona nginya thaa ici korwo matetĩkĩtie atĩ kwĩ ciama iringĩkaga andũ maugaga nĩ fake tondũ ũrigwo atĩ karĩa maringagĩrwo ciama nĩ kũrigwo atĩrĩte nĩ ya arĩa niĩ njũĩ rĩ wanaigua andũ makiuga atĩrĩ ai natirĩ nginya andũ arĩa mahonaga rĩ we nĩ rwona ũmũhonete we niĩ ngĩhoirwo mwaka niĩ ona ndigao nĩ amahonaga mũno niĩ ndĩatigire gũtinda ngĩhoya tondũ rĩrĩ ndirakĩrigwo nĩ amaringĩrwo ciama kuagĩra ngoro o harĩa kĩrorete no na rũkũja harĩa kĩraringĩkĩra hau kĩraringĩkĩra rĩ nĩho kuagĩra ngoro harĩa kĩrathimo kĩroka harĩa rũcinĩ rwakũ rũrakinya rĩ hau nĩho kuagĩra ngoro. By the way andũ aingĩ nĩo macerithĩirie kĩama kĩao kũringĩka nĩ kwehera harĩa kĩngĩraringĩkĩire wakwĩra ngoro wacoka thutha ĩno menya kwĩ hĩndĩ nginya gwakinyire kahinda Naomi akĩrakara mũno ona atiathiĩ Moabu mũthuri wake nĩ akua ciana igĩrĩ ciake nĩ ciakua acoka kwao rĩ andũ mamwe nĩ Naomi nginya kĩmera ca tiga kũnyita Naomi njĩte imara nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩte nginya ona mathĩna marĩa agereire nĩ Ngai gũkĩra andũ me hau mona mathĩna marĩa magereire karibu mwathani ndũngĩcenjire mũthuri wakwa atĩrĩ mwathani no ndũre kanitha-inĩ na iyo no igwo nĩ kĩmũtumia kĩngĩ kĩhana ũguo ni hĩndĩ ĩrĩa twonanaga nake rĩ nĩ niĩ ndamũthondekire ndangĩendekire rĩu tondũ nĩ atuĩkire sawarĩ ena kothiũ kega rĩ oyũ mwathani korarĩ kwa kĩoyũ ũretereire athondeke that's it mwathani wĩtĩkĩria tu oyũ he mũtumia ũngĩ rĩrĩa mũhunjia atĩrĩ tata ndora tũkĩmenya na mũthuri ũcio ndarĩ kĩndũ rĩu ena indo nĩ aroirwo aranjũria Ngai arĩkũ na kwĩ andũ mahĩngĩkĩte thaa ici tũraria aingĩ mũno barũthi marigwo atĩrĩrĩ ka Ngai ũrarĩ kũ mũthuri wakwa kĩoyũ ararĩ kũ nĩ kĩ kũrathiĩ na mbere ũguo he mũndũ ũngĩranjũria atĩrĩrĩ niĩ ngoretwo njetereire mwana gwa kahinda kanene mũno na ũrĩa ndaheo nĩ akua na ndokorwo njetereire na acoka akua Ngai tikabathangĩra akĩheire no ahecoke akue ũkona nĩ wahĩngwo ũkona maũndũ mothe ndĩraherwo nĩ Ngai na gũkĩra mũndũ ndirikana mekire ũhiki mũndũ wake meka Saturday akuire wiki ĩno Ngai ũretereire twĩke ũhiki ũcoke ũmuoe ũrakĩheaga wake barũthi rĩ taruta bamĩrĩ ĩno ĩratĩria andũ a 16 12 rĩ mũngĩkĩhĩngwo nĩ Ngai mũrigwo atĩrĩ Ngai eterera tũingĩre ngari ĩmwe nĩgetha twĩke atĩ you see now no kĩrigwo atĩ gwakua marĩ othe narĩ korwo magĩkua he mũndũ ũngĩ ũrĩte nĩ korwo magĩkua aya nini aingĩ matigwo no kũrigwo atĩrĩ karĩ kĩ mwathani ndũkuonaga tu mũtino ũcio kĩhandĩka 16 is not a joke family ĩmwe bũrũthi na tandũ mũrũga atĩ mũndũ ndahĩngĩkaga rĩrĩa ibanda mararĩ na wĩira ũkona andũ makirĩte kũu a bamĩrĩ nginya ũngĩ warĩ athiĩ akiuga anga ndegũthiĩ anga nĩ aremererwo akaimagine ko ndĩrarĩ hau ndĩronyite bamĩrĩ ũcio thaa ici rĩ kwamba kuga atĩa
mundu ucio ona taramba kuri horo ngai ino he muthuri ndionire oiga arakuire ni mamu wao baba wao na sister cia Kenya yes mundu ucio arigwo atiriri ngai wanjika atia ani Naomi nero sen tragedy he tragedy ciukaga Naomi augire ndikwenda gutona mirengi to Naomi ne kuwa kindu kiega pleasant akiwa ni njita imara mutoro wako ni mururu muno ni tando wa ngai uria njikite kwi andu ingi thaici ona memenire tando monio maundu mana mamahanikira kiwira-ini wa kombaroni buruthi runi wa kombaroni wathie wiga biacara yoka yaiyo na hindi ndi runi ndurihite runi kana wagura nginya ngari ya irio na yuma ya runi watigwo kiri haruni kindu hatari ona kana ti uguo wacaria mbeca mamu wanyu arwara acoka akua no menya kaba ũgĩethe mbeca ũgĩteithie mamu wanyu ahone eno rakigo guo he kesi andũ aya moĩ na ndiũ kana kendemere tu no nĩ nyuma ngakĩmera he mũthuri twĩrĩga gũthika Kĩrĩnyaga yes last year but one ngwĩciria athomithagia kũrĩa Jiris yes gwĩciria andũ anĩmonia story ĩyo mũthuri ũcio twamũthikire Kĩrĩnyaga na mũtumia wake arakoretwo atekũigua wega ngwĩciria no maririkane kũndũ ndathiĩte ũtukũ mũtumia warĩraga mũno rĩu mũtumia ũcio nĩarakuire onake rĩu ciana icio iratigirwo itarĩ baba na itarĩ mami Dika producer Dika wĩna mbica yani ndĩrahirwo ndeto icio nĩ mwanake ũcio nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo marĩ na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ ũndũ wa baba gũkorwo akwamĩte korwo ũririkane kesi yake tondũ akwamĩte kũrĩa KU emotion no matingĩhota kũmũruta nĩ ũndũ wa bill ĩrĩa arĩ nayo kũu KU rĩu rĩ 1 year later or 2 years later nĩwe ũcio nĩ ahurũka marahũrĩire ira ndĩraiguire personally I call ni ndaiguire ũguo yes ciana rĩu tanjĩra mũndũ ũcio rĩu akĩrirĩtie kuga atĩa rĩu pain ĩrĩa marĩ nayo nĩ ĩmwe nĩ mahũthĩra mbeca nyingĩ matuĩka drained o ta ũrĩa hĩndĩ ya ithe matuĩkire drained acoka akua mathĩo acokire statement ĩyo maita matatũ o ũrĩa gĩkuũ gĩa baba kĩahanĩkire after kũhũthĩra mbeca ngĩtigwo wĩra wakwa ndahũthĩra mbia ciothe ona ya mami noguo arekire tũrahũthĩrire mbia ciothe harĩa tũrandainire biũ no arakuĩrĩire Frothi kwena maundu ma maroka maingi na andu ingi mena ruo andu ingi marakarite na angi marakarire nginya ngai he muthuri wa ngori anjira ate mena mutumia wake maragona manajira tigo uguo muthuri ni accountant no arahorirwo ni andu amahuranagira thimu magitwo ni KCB ni aki mi sita koiwo ni ga system kaumaya arahorirwo hai kirwa gitareri uma ndiakenda gutheka no ni ndaiguira uru muno by the way na akiraheana nditero ciothe araheana nginya pini araheana nginya account ingi warakiuga na andu acio managutumira nginya prompt ni na gutumirwo nginya prompt ari gutumirwo prompt na urege ida ngemeana ria mbere gicoka ngiuria ati ndisawa ngiuria ndisawa ngimona ngiria raisi gatagatĩ-inĩ ngiheana akĩnjĩra atĩ tacokera akĩnjĩra ĩno ndĩ sawa kweli ngĩcokera njũru bahati njega ngwĩciria agĩkorwo nĩ ariganĩrwo nĩyo ngũmũhete ya mbere na ndakoretwo ndekĩra mbeca akaunti-inĩ cia gũteithia Isaac ciakoretwo ciarutwo ta ira ciatigire ũguo ino menya ucio irarutirwo ciothe akaunti ciothe maraciko mathi marakomba kai kabisa ru arajuragia atiriri muhunjia ngomakinyira atia riu hindi uri raigirwo ri ni accountant muthuri mutumia makorwo mahikania riu na haria marahingicanagira ndi hamwe mutumia ruga ni andu anyu makorogete ni andu anyu ndiakimera sa ona ti andu akire ri ni gukoragwo na andu tacio makorwo me hau marenda ki so ru anjiraga ati muhunjia ndikuona kĩndũ igucokeria mbeca icio mbeca ciothe cia ndigucokerio tando tigo uguo nona atunyo akaunti-inĩ maikaranga mwana njamba tigo uguo makaromagerera ati ni turarumirira ru makahura ungi akahura ati twamenye mbeca ciku ni irekire ati ni turacirumira na no ungi wao ati ni turacirumirira kuumireria nigetha utige kuigua wina wasiwasi matiga wicuba ndurugame maikaranga uguo mamuri maku muri ati na ati ugire wanjirire ni kiria
Niki ataugire pini ni cigana? Na tondu innocent. Akaneana areirwo maita meri. Areirwo maita meri. Aiyo ri matora no gwe ti mararumirira ndo cio akahenagio ni turona u turona ri kire irautirwo kiria gweka ati gatoro guguo ero ati wagire niki ati amekire araneana ringi twice unda kire kindu wakireta makirumirira mbeca icio bũrũri nĩ ndĩrenda wone maũndũ marĩa marahanĩkĩra andũ kwĩna moritũ nginya andũ makadauti rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩra Ngai atĩa rĩu hau nĩho tũroka tugatĩre hĩndĩ ĩyo igua nĩ wahingwo nĩ Ngai rĩ ĩtĩrĩ kũ hĩndĩ ũkinya ũkĩigua hapana ndĩ nĩ marakanda hingwo nĩ Ngai rĩ na nĩ bũrũri no wega andũ manyite atĩrĩrĩ no igua hĩngĩtwo nĩ Ngai hĩndĩ wĩna kĩndũ gĩtagwo unanswered prayers or delays mahoya maku nĩ ũrahoya matiracokio na hena ndĩrĩ kũrĩ gwĩka atĩa then no korwo na loss na tragedy ĩyo ĩrahanĩkire kũrĩ gũtirĩ mwathani ũrarĩkũ uretikire maundu mahanike niki na mathina okona unfulfilled expectations hena maundu thatarajia no matirahanika to turona Johana he undu esirege Jesu gwika na ndareka akahingwo na toro uguo no taru ungithoma mundu tago Asaph thini wa Bible thini wa Psalm 73 verse 2 and 3 mandiko mugete tiri he andu we arakaraga muno ni kuona andu aria aganu nio maratherema na we ndaratherema ina meke cio ni njiru muno ukona mundu ndathia kanitha ona ni murefi aiga biashara yake eyorogo ni makastoma kaya andu mataroi makanitha ni undu woguo ukona mundu ehera kanitha ati ni ndeka atia guku na andu amenja aratakwo mathekagirira ni kurigwo kandi mukigu by the way ngoma ni mugire kenguire tondu mama urona mundu best yaku wetari yake no ni uthiaga arathimirwo ma nginya ukona ngata wehingicire ko tigo guona ni gweka maundu moru ni thikaga ri ukona ngano mega njikage kwino mahingite no makarakara barothi na nikio tweko mathithia mundu ikaga ati kaida takau hinde gwathi uguo ayufu okinyine kaida kigo mwathani ndiraga na ndojiguaga ndiraga fiu thini wa yufu that mwaro twendi ndiraga na ndocokagia itirire nduracokia kwi handu gukinyaga mundu akahingwo uguo nurukihinde kauri ni ati ufati gwika ufati kumenya maundu mariko itaru no akinya wina kiro kiu giothe ni hoire ciana ciaku maundu marituhire ufati kwiyuraga na nikiona andu ingi makiyuraga nikiona nginya andu ingi magitigana kanitha andu ingi magitigana hiko nginya mundu kahinga biashara ugesiru no hingire biashara no solution ni kuhinga biashara solution ni komena Ngai tandu Ngai niona heke huju ndia hujire hindi Dino TV ndia menete hindi Ngai akira ri hindi kuhanaka ta Ngai takirite ri ni ati ufati gwika tukuhinda wana ta iguru rigukirire kabisa ni tiraria ona wahoya ni tiraria ufati gwika atia maundu mana mariko ufati kumenya barothi Ngai amurathime ketona ni hindi wengi Thursday turiki guga atu na ndeke 10 nika moni mundu wikinya hau ukikaga atia hindi wengi nitogutia mwathani togucokeria ngatho ni tondu wega waku ni tondu wa magania maku kwina andu ingi mutho makimena ruo kwina angi mutho makimena mathina kwina angi mutho makimena moru mararigo megwika atia angi makoretwo ne icio ndito angi magakwirwo angi mutho makiga mawira makaremo Jehova ni kwihanda angi mwe makimena bara mataramenya ihana ati angi makameneka angi marona mahoya mao maticokaga mwathani ndaria ruirigoro ko ndari hotu waku oro maririkana mwathani oro monekanira oro mahamwe nao ni ndari mutho makiotoria igore mitorire yao mahe hinya mwathani aya moreto ni hinya aya mutho makimarona nginya ta matiganeirio niwe mwathani mahotanire ugire kurathimo nira matahingikaga mwathani matarakaraga ni tandu waku mwathani we na kiugo kia mwathani kwenaga ithari yao na kwena kahinda kao mahotane no meke maundu mega mwathani mateithie kumenyera ngoro ciao reke thayo waku uri umenyagira ngoro citu thayo ucio mwathani uri umenyerera ngoro ciao thiini wa rito Jesu Kristo mwathani mateithie kurumia kiugo ona mahinda maya ona mahinda maria kwena moritu na mahinda maria kwena bara mwathani maroromia kiugo giaku kimateithie kimakinyukithie thiini wa rito Jesu Kristo ne ndandikire muthamaki aya mwathani uramonekanira ni uramaririkana ni uramambararia ni urogama hamwe nao gutiri ungitawe na gutiri wikaga tawe thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen ya riu miss next week ati haidi kire veradi watu tigoro hata to kanini kega miss next week you miss waga guthiki next week you miss everything ati jakiri mobia te oka agusire to ingira 5 te okana roti buku hanyoketa
Anyway, so thank you so much. God bless you so much. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta offering. Tũkĩrekereria namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792. Jacqueline mu gũtuĩka ino lego ikara thutha-inĩ nĩ wega gũikara weiguĩte no kahuhwo hĩndĩ mwene nyũmba angĩmenyire hĩndĩ mũici egũka nĩngĩikarĩte hũgĩte gũtikaiywo na nĩ wega mũndũ wothe akorwo ngurubu-inĩ rĩa Zoom by the way tondũ link ya ikio nĩ arĩonaga by the way ikio hau nĩ arĩonaga no nginya ũrĩona mũndũ wothe wĩ hau nĩ arona nĩ arona na ndũngĩmici gũthiĩ hĩndĩ ũgatĩra kĩrathi acha thank you mũno Eunice Macharia next month nĩ ngatũma 3,000 cia ithaa rĩa kerĩ une bara rĩu rĩu geciria rĩu kuma hau rĩ atĩ nĩ tandũ nĩ ithaa rĩmwe rĩkĩrĩa thira hau piũ by the way ithaa rĩa kerĩ rĩ Eunice thank you mũno makĩria nĩ kũndirikania mũririkane kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ nona twathiĩ rĩmwe akoo mũrenda mathaa merĩ mũririkane kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ndarĩkia namba ya kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ nĩ 0798 008 008 ũrio rĩa rĩrĩhagĩrwo wenda ũrĩhĩre mwaka nĩgetha tũtige gũtithia atĩrĩ nĩ kĩgwati ithaa ithaa rĩa kerĩ mũthiĩrĩga kũrĩhĩra rĩu nĩkĩo ũrona mathaa marathiĩ manyihĩte rĩu rĩ Gladys Maina Rahabu Makũmi Karo Kamau Jacqueline Mũmbi rĩu rora ithaa rĩa kerĩ rĩu rora rĩu tũcemanie Thursday tũceragĩrwo tũkaingĩra 11 kana for that rĩu nĩ hĩndĩ maroka kũingĩra makĩingĩra na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrauma Ngai amũrathime mũno makĩria namba ya Reverend nĩ 0726 511 792 rũciũ nĩ Friday nĩ gũkorwo na deliverance service kwambĩrĩria thaa 3 yes nginya thaa 7 hwaĩ-inĩ kĩrathi gĩa Zoom kĩambagĩrĩria 9:30 gĩcikĩte kĩwatĩra kwaje ndĩrarutani ũhoro wa voices cia sex covenant ciaragia tĩri-inĩ no ihũre wĩra wa thomire ndĩ thikũ ici mwaka nginya noti he noti ndĩrathomire point ya gaciga nona cia covenant atĩ nginya mystery ya sex onea gwĩcio nĩ ndĩrathomire hwaĩ-inĩ no mĩandĩrĩkia kĩ mystery cia ungodly kisses bas eguo wewe ũtarĩ Zoom wĩkũ tondũ indo icio ciothe tũcionagĩra kũu rĩu make sure nĩ waingĩra Zoom koguo nĩ ngoragwo kũu ngirĩte ngoragwo kũu gĩthũ rĩngĩ ngohe ũndĩreka no volume rĩ sawa ona Nyambura akoragwo kũu thĩinĩ ũtingĩmũmenya tũthikagĩrĩria nake ndamicaga so thank you Reverend direction ya church from Tao nĩ matũtũriganagĩrwo tuona andũ othe ta mamenyire direction direction ya kanda kuma taũni by the way rĩ ngari 32 namba 32 ya Uganda Dora ũkũrĩa ndũmwe phase 2 ona kũirwo gũtirĩ mũndũ twa nginya stage ya kĩrĩa rĩ gĩturĩ ya CCI rĩu stage ya CCI ya CCI kĩbillboard kĩrene stage ya CCI ndũke hau very good yes so mũndũ kwenda kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ nĩ 0798008008 ũngĩenda kũmenya rĩrĩhagwo atĩa ũngĩenda kũrĩhĩra mweri mũgima kana mĩeri 3 6 mwaka no kwaria nani nĩgetha ngũtarĩrie so God bless you so much bye bye see you hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami ndĩrona tarĩ ca kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya ndũronekana ta wĩna anja horera rĩu ngĩkũhe ũhoro Mali Pwani nĩ project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway
ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Nĩ Project Prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Nĩ project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ũgũre cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798-008-008 warie na Barothi kana 0720-203-721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798-333-000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutĩtie rami? Ndirona tarĩ ca, kana hihi ukagura handu atalii mahetũkagĩra o mũthenya? Okay, nduronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka 1 kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Nĩ Project Prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Nĩ project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ũgũre cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798-008-008 warie na Barothi kana 0720-203-721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us.